tarueta ithie mona ne uga kinya bia cia cukuru inyiyo ne mona na waiga ukaigua ati thukuru ejuja matikambe gutumirwo mbeca cia irio I fought yes mheshimiwa ngoni okuga atia I fought yes hau nä tuonire å ru ngai mani no ngai okiranaga atuma no ti mbunge ä no aca ti ĩno ti ä no no angä gå ka ä no rä no bå rå ri å tå ngä gä a mbunge ta 10 mahana gaceri ndakwä no anga mbunge ngä ti ä no ä kuo ä no nä ya 13 nä ya 13 ä no ndirona å rä a må nene magwä ka matekä te mbaä nao ndirona gå igua maiga mwaka å yå gå tirä CDF cia gå thakithia mä bira thukuru å cio ndå gatå mo mbeca cia tuition Honorable Gathaiya Mr. Speaker, I vote yes. What do you have to say about the motion with your colleague, Honorable Gatonye, about we are not going to rocket fund for sport this time? What do you have to say? We vote yes. Honorable member, you vote alone. Yes. Can you use I, Honorable Speaker, I'm Mheshimiwa from Kandara, Mheshimiwa Gitoero, I vote yes. Yes, quietly. Yes. Kwaya yes ireke githio na mbere na yes. Wana agire igwire gavana wa Nairobi. Eto gavana B. Izodari kai katako etairia ko baba. Vote yes. Wadari gai. Kai gai gate. I direct with immediate effect. Honorable members, we are going to demolish Githurai Market. What do you have to say, Mheshimiwa Ngaruiya? I vote yes. Agaito ai dia ugai. Ai gai atiri. So no diga to ite iria ko to ndari umwe ni ndame futeire kunegena we are where you are because of you and others. Yes ni ndo akura kwa mwe ngekora ndaiguire moro wangi ndaiga murite ni andu gutiro ndu maiguaga ti ndu maiguaga ya soka isaweri marisa wende marisa ni athie nginya bunge aria mahuraga uhuru ri ndio me DCP aingi twani bibilia ile no mutumia watuikire igari acumbe wa roti uhuru riu ahanire ta ngai uria twirite mutike ugure tuthie ate Rahuru agitana thagana witagwo atia kuria etanire thagana makiuga mamisi maria maima kuu ni maheo mbeca tutigacagure UDA mwana ucio ni kumenwo aramenwo thirikari ya mtu mudogo ri mtu wa chini ri thomete atiri tiga guthomere biũ Itare muciari athiaga gukuhoera akaiga muthani ndoka mbere yaku baba gwakwa kwina ndai muno na ndai muno yo tini ukire irigiceirie muciĩ wakwa kuhitukira mwana wakwa rora baba mumwenyu akũigĩrĩire moko kaiga ameni ukirikio mumwenyu akũrithia ndai muno ukamĩgĩra
Tikikuita kwirumithia ngui njohe. Wathani twekire atia Ngai. Nĩ tũramisi ciaca. Ĩ Mwangi wa Iria mathire kũ? Marĩ o gũkũ ũguo andũ aheirwo kawĩra o gũkũ. Aheirwo kawĩra? Andũ onaga cia maguta. Atigĩte Mwangi wa Iria. Aiga ona tokorwo Rigathĩ nĩ eheria thirikari-inĩ. Ndagetikĩra kinya Mukenya. Nĩ ndaiga. Ndangĩnyura. Ariwe kwa angĩroka kũndigacĩtwo. Ĩro Nyangapuo. Erirwo onake amarice aende. Magĩkĩra kachapin. Wathani Ngai baba katwakwĩtĩirie kũ? Ngai gũtanga Ngai ndaikagia kura. Nĩ ikũmi na bota wani.